Matukone ngũrĩrĩri kuona ciatigara thikũ kenda a Kenya matabania gĩthurano kĩnene kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ithiĩte na mbere na kwĩyendia kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũmũthĩ mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua akĩhoya a Kenya gwĩthema na gũcagũra atongoria mwaho wa Kenya Kwanza, akĩmorota na ungumania kuona William Ruto na Rigathi Gachagua gũtirĩ ũtang'etheirwo nĩ macira ma ungumania wa mbeca cia mũingĩ. Andũ mataracunga mbeca cia bũrũri nĩ gũciĩrĩa ta mbembe, gũthiĩ thogona ta mbembe cia mĩtungo. Ĩmwe nĩ mũgũnda ũrĩa ebete wa neighbor wake ũgwĩtwo Muteshi, igoti rĩkĩmwĩra we ũcio mũgũnda tũwacokeria mwene. Muthee arakuire tũtoĩ kana mũgũnda nĩekire atĩa, nĩacokeirio. Ya pili, mahali amejenga mkawa yake Weston, koti ikampata na hatia ya kunyakua kinguvu plot ya serikali. Karua atarĩirie ngerekano kodolita cia ungumania wa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ya ica ikuhĩ akĩorota ũhahami wa mbeca iria Rigathi Gachagua arathirwo acokerie bũrũri-inĩ igoti. Karua akiuga nĩorĩtie Gachagua kĩũria kĩa mbeca icio hĩndĩ ya ndereti no agĩkana. Ũrĩa wetwo gĩturia ta gĩakwa tũraumire debate bara ndamwĩra we mũrĩu mbeca cia kaunti cigana ũna, agĩkana. Kĩroko gĩkĩ kĩngĩ igoti rĩgũmũtuĩra cira na mbeca ugaga nĩnyite igĩtuĩka kithina thirikari. Mtu anaweza maliza damu tatu na anamaliza za watoto yao kwao, damu ya mambilioni mtu anameza peke yake, maji na damu tatu, damu ya Kemware, damu ya Aro, damu ya Nakuru. Karua arĩtio ndũnyũ-inĩ ya kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga kũrĩa egwĩkinyĩtie thutha wa gũthaitha aikari a gĩtugĩ Mathioya na Kangarĩ mwena wa Kĩgumo makaumĩra gũthura Raila Odinga ũrĩa orotete ta mũthuri wĩkindĩrĩte na ndarĩ na bata na kũiya mbeca cia bũrũri. Wakati huu, wakati nchi yetu imeporwa, wakati tunaona viongozi wakosa adabu, wakati nchi iko karibu kusambaratika, tunahitaji mzee amekomaa na sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Na ithuĩ tũrenda thirikari ĩkorwo na ungumania, thirikari ĩgwethera anake aitũ mawĩra, thirikari ĩkũrehera andũ aitũ maĩ, thirikari ĩkũrehera andũ aitũ barabara kana maũndũ manyu wega. Koguo mũmenye Martha wa Karua hau maũndũ maitũ nĩmekũrorwo wega. Hĩndĩ ya kampeni ici Isabella Njeri ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia na kĩama kĩa Usawa kwa Wote agĩtiganĩria kĩoneki gĩake na kũnyita mbaru Waithĩra wa kĩama kĩa Jubilee. Karire thĩna baba tũrauga handa wa kũgayania kura tũnyitithanie na Waithĩra.